leo wegoyo ne kuma leo Premier Flour na thogora ni mubashirire pio tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa lea na waigua chama umenyithie neighbor thimo ne 0117 17 17 17 Lea Maize Meal, nurturing the world. Thaigiri riu niwe no iri na ndagika kenda mitambo ni ya Inoro FM na tondu ni njui ndikwamba riu gukuririkania ringi maundu maria mangikorwo mari mega ni ukunjira mutumia ucio tuma nake ni ndamuria achangamkire ri nawe ihinda riri turajania na Wandaro ari thaigiri na ndagika kenda riu ni ihinda riega muno ukorwo ugichangamka guchangamka no guthii haria thimu-ini yaku wathie thimu-ini yaku uthii haria hari haria huragira tariu ni haria huragira thimu niho kuhinya *236 *2 hash jokere *236 *2 hash wona warikia gwika uguo riu kuma hau ihinda-ini riri yothe cokia ciuria iria iri hau ihinda-ini riri yothe nitugukorwo tukiaria riu twina Wandaro haha o tugithie na mbere na kwaria ni wega nawe ugithie na mbere na ukorwo ukigeria wahota guchangamkia Chris na ndakorwo ndakwira igikinya thaa 4 yatigaria ndagika 5 ni ngwitanira ciringi *2,000,000 *236 *2 hash riu Wandaro twiha bas riu otore tukugite yes tabirire topic njega muno kiumia kiu kirathirire uhoro wa kwiyaura mask yes na tukirana guikara na mask ni uria mundu ikaraga muturire wa maheni na Jesu akiaria thiini wa Mathayo 23 etire afarisai na andiki marwa hinga na hypocrisy ni umwe wa maundu maria tungita masking tondu mundu ekaga undu uria atariguo arongoreirie mundu ageka kiundu ugeciria mundu ucio guo eka aro ena muoroto mwega no uguo tiguo uhoro wa ma tariu hindi ya campaign icirari kuo turonire maundu maingi muno na miario miingi iraragio no undu ucio wothe urario masking korwo ni kwaria uhoro wa ma maundu mangi matingerio mwarimu mucwe yes ni undu ucio mundu ni endete muno kwihumbira uthio nigetha ahithe iria wanjiria itagwo kuhitha white ndiguo no riu hindi yo mundu ekira mask mundu ucio nigetha ndakae kuonekana o thiini ndirerwo ni muthuri witagwo Gathere ati andu aingi thiini wa miturire yao ni haria mahithagira white o mundu ati andu aingi ni aria meka uhinga kanini o handu yes no riu ri turaria uhoro wa mundu kwiyaura mask iyo niguo nigetha ahote guikara na akenere muturire kwiyaura bathia gwithiukura one gwithiukura maundu macio mothe nigetha mundu onekane wega na akenere uturo wake yes tukirena riria riothe mundu tariu riria riothe turakoragwo twithindira twekiraga mask ri hindi ya covid ri nonaga mundu athie handu e wiki undu wa mbere ni kuruta kanyamu kau niguo tondu uria twaiguaga nginya gatuhinyiriirie ukaiguaga ndurahihia riera riega uria ungienda no uria tumenyerete na nikio twakenire muno kiundu kiu giathira you see tondu ni twaiguaga uru muno hindi yo kwari na uhoro ucio mwarimu mucwe no mundu ni akuonaga akona uria ni mucwe nani ni uyu akagucio ka mask agakahumbira gagatigio rothio hakuonera tu mukahituka na wega mwarikia kuhituka no kona mundu acomora kanyamu kau tondu ni uhinga muru muno mwarimu mucwe twikira na hindi yo yothe mundu aikaraga na uhoro ucio wa mask ri koronania mundu ucio hena handu we mwene ataguuritie na as long as ni akunikite undu ucio ri ni kuonania he handu ena handu hena kohinga Jesu ametire hinga hypocrites na muthungu ni aritie thimo akauga ati pretenders are worse than devils neguo ona mauga muno murderers oh they are worse than murderers yes ni na riu no akigua murderers no acio moraga gatamucukani no docio ukiri horo moru muno na nikio turaririo horo wa unmasking mundu kuruta mask iyo nigetha ahote
gukenerera muturire. Actually, to unmask is to appear in true nature. Yes. Mundu wothe wi handu ekiraga mask ni kumina handu hau ri hatikoragwo hena uma wa unduire ni guikara utakwihithira. Oh yes, nduri kindu wihithiire ona ki. Ni undu ucio ri uhoro uyu ni uhoro wa bata muno mwarimu mucwe, tondu andu aingi muno ni mekite maundu na undu wa kwiringiriria nigetha onagwo te mwega o riria aramenya undu ucio tiguo kuri. He mundu ndirikanaga wokaga kuri magwitui na tondu baba ni athurite muno munyui wa thigara ri, mundu ucio amekaga cua muthe agithii uguo akimuonia igoti ni agwatitie muthogoto nigetha wa muire baba athie na acoke. Na mundu ucio ni my cousin tuikaraga nake kuria gwitu Njoro. Yes. Angionire baba ni aguta to uguo ma akoragwo anyuite muthogoto na anyuaga kiraiku. Baba akiuga ni acoke githio na ndikinungukite. You see, no mundu uyu ri arehitha mundu uri ungi niki. You see, ndikare muturire waku ndume okombo-ini. Mwarimu turari uhoro waku mokombo-ini. Tondu tweranire guikara na mask ni guikara okombo-ini. Yes. Tukira na andu metikire kuma okombo-ini. Akone ta bururi witu maithe maitu ma tene. Ndaiguire Rigiji akiuga ni mwana wa mau maruireire wiyathi nigetha tugie na wiyathi twaragio uturaria. Bururi uheire tutangiaririo guo turaria. Niguo ati ndeto cia githurano ugucicambuaga haha ngaiguo kigweta uria kurathire no ria andu mararirie tene gutiari uguo ni wiyathi wa rwirirwo ukionekana. Ni undu ucio ri andu metikire kuma kombo-ini wa tundu turia meikirite. Yes. Kwi mundu nyuaga njohi na menyuaga ehithite kuma hinga-ini no kombo-ini uyu ni kumenyua open ri. Yes. Tanu ne kuria Kristiano makoragwo ni a Kristiano no matianyotokete mkamunywaji wega. Uiguaga mamenyua matukanitie na thoda, aga mamenyuaga mekireirwo birika-ini, aga mamenyuaga mekireirwo ngatia. Ni ukombo wa ki ucio mwarimu mucwe mundu areikira na mundu ni mugima na ni bia ciake aranyua. Ndungihurwo ni nyukwa ni wagimarire, ndungikihurwo ni pastor, ni uhinga ni ukombo wa ki. Unmask and live your life to the fullest. Ati we wa kanitha no uramenyua na straw. Eni andu monagia tene juice uranyua. Ni coke muno ndiye niki ate ikiragwo coke-ini. Anga niguo rangi ukihanane. Niki ni kombo waki. Ni ukombo waki. Ni uhinga. Nikio turario horo wa unmasking. Ruta bathi eo. Eni uikare muturire waku. Aria mamenyuaga makinyaga kireti njua makinyaga kireti ari kinyukia ya thirari. Moragio no. You see? Mundu ni atikire guikara maisha make nigetha makenerere. Tiga guikara ona Jesu ni aririe handu hangi akiuga tiga guikara ati muri ahio na mutire ahio na mutire ahoro. Weha. There is no sitting on the fence. Yes. Nikio turario horo wa unmasking. Andu moimio hinga-ini tondu ni ukombo. Mundu ikare wa mwena umwe. Gutiri kundu gutwaranagwo. Ona hari mundu wanjirite atiriri. Yes. Tondu nie ni ngiururangaga ngithi mugambo wa murimi ni akoragwo na turumu. Akijira turumu twakiandikaga mundu uronania biu ti mugikuyu ndu no urore wone mundu ucio ringi. By the way kuri uri ongirora wone mundu ucio ni ta mubaru yoguo ni ta mujaruo. Riu enda ngiandika mugikuyu gwika atia kurangira riu kurora rumu ciake. Rumu cia rumu ndari uhoro wa riri lodging. Nyumba cia gukoma. Nyumba cia ageni. Cia ageni. No anyita. Giikaro kia ageni kia agendi. Mundu guthia na Ivasa acererwo. Agathia karara handu kana niaga Rudoleti na niaga korwo ari kuu. Niguo. Riu tondu ni wa guku mwena wa Central ndikuga ni kuri. Ndangiandika mundu uronania ni mugikuyu. Niki? Tondu andu aria ingi maguka ni agikuyu na mokaga bathia iria ikoragwo kuu ri ukona ni ekumamenya. He. Na kaingĩ rĩngĩ aingĩ ti gũtukĩrwo rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu meikeno-inĩ ciao kana marĩ maramari-inĩ one ciugo iria njega nĩ icio. Rĩu tondũ customer acio rĩngĩ na nĩ mbeca aretha na nĩ marĩcokaga rũciũ no kerĩ na nĩ egũkĩenda tũbeca tũtũ
riu nigetha hatikagie mundu uramenya no kana mundu na mundu uyu agitigira tondu na ndakamenya no ucio ri riu ndagiethaga mundu wa hakuhi ni uru muno ni guikara no hingana ni ukombo mwarimu mucio na twarire hindu yake tukiuga atiriri ati ukombo uyu ri wa gwitua ri ati ni murigo muritu muno ngoro-ini ya mwene tondu no nginya uture ukigeragia gu pretend hindi ciothe ugakigeria gugitua nigetha ndukaya kumira uria guo riu mundu uyu wa gwitua ri he mundu mwe ndirikanaga twathire harambe handu yes twi harambe-ini ri hagiuka mundu umwe agiki-introduce uguo gwituka uyu niwe ng'ania yes na agikirugama mundu ucio na agituinira rwimbo arikia gutuinira ri mutumia twarigaine oigire atiriri ai ni andu a Ngai ni ngumuria kiuria uyu niwe biu witagwo ng'ania twikimura uyu niwe witagwo ng'ania akiuga ni uyu atakiri we njuita ng'ania tukimuria niki agitwira tondu ni kuria ndutaga wira mukawa-ini haria Isiriri he mundu utwiri okaga ho na yitaga ng'ania hindi ciothe okanjinda ndamuria kwandika wanjiraga andika ng'ania riu andikaga ritwa ria mundu uyu na ni ndamaka mundu akwa mundu niwe tondu mundu ucio ngiri nie niwe ndiciragia niwe uyu tondu makirutaga wira umwe reke ngwire ithaa ritare ithiru ri mundu uria agiuka oka ri agigiuka agigitwa riu ritwa riake riria rio mundu uyu ningi agitwira atiri riu uyu ri uyu akiriwe ukaga kuria ndutaga wira na yitaga uyu ungi riu uhoro ucio waria ni wama tondu no igwa mwarimu mucio nie ngathie ngoya nyumba cia ageni kuga njitagwo mwarimu mucio yes na uhoro wa mwarimu mucio apia mundu ucio akoiga atiriri mwarimu mucio akiri uria wi haria kiro ihi uria ti mwarimu mucio uria niwe wa ndaro kugaca uyu niiri kuria ndutaga ni nyandikaga maritwa ma andu na ndurite ndimwandikite mwarimu mucio ndimui wega muno ni akiri ndimwandikaga na ni okaga giikaro kiri hakuyo weekend urajiguithia atia riu ri mwarimu mucio turauga kwina wiyathi mundu wothe uregaga kuruta mask mundu ucio ikaraga ukombo-ini no ni kuri na wiyathi munene muno wariria mundu aruta mask nigetha uikare muturire uria guo ugukenagia yes nigetha uikare muturire uria guo ugutuma uikare muturire waku no gaciru uikare utheri-ini ukenerere uturo ume nduma-ini uke utheri-ini uguo niguo mau nimo maundu maria turaria niguo twaririe mwarimu mucio tukiuga nginya na ihiko ici wonaga kwi mundu uturaga ukombo-ini wake ihiko agatura anyuikagira na kuu thiini tondu atumia meragwo ni gukiririria agaturania na muragani agaturania na munyui wa bangi agaturania na mundu nginya aria ngigua tamanyuaga andu thakame yes eragwo ni nyina akiririria ni akagaruruka mundu ucio akionekana agasimaira gatena thayo no ma ngoro-ini yake na meciria-ini ndari thayo enaguo ena mask yes ya gu pretend ati ni kwega na ti kwega ni andu aingi muno marutaga mawira wira uyu mundu uyu arutaga mwarimu mucio ni wira athuire na nyaraire piu no ndangihota kuutiga yes agakiurutaga na ukombo o riria kwina wiyathi mwarimu mucio na twiraga andu atiriri no gukorwo kwioha kuu wiohete ukombo-ini nikuo gukugiririria gukinyukia ikinya riaku ria muturire Ngai ni areaga githingithia thiini wa gikabu kiria uregeire gitagwo comfort zone nigetha ume ugwe kirathimo-ini giaku riu uhoro wa andu guikaraga na ukombo ni uhoro gwati muno no kiugo kia Ngai kiraturingirira kiratwira atiriri twiyaure ukombo o wothe o nginya maheni maria matuthingataga riu turia tungitigana no tunini twa gukiruta ho gutire kiruta kiu gutire kiruta kiu mwarimu mucio riu reke twari uhoro wa umithio wa kwiyaura mbathi eno yes the benefits of unmasking umwe wa umithio uria wa bata muno ri ni ati mundu uria wothe uikaraga na mbathi yo mwarimu mucio wa mbere ni ari kindu gitagwo low self esteem mundu uyu ni mundu utari confidence ndari umiriru ndari ushamba wa gwika maundu tondu kaundu kau ekaga kakohinga ri endaga guikara tari konotiko kana mbathia-ini mbathi iyo thiini wayo ri imuhumbagira ikage uthio wake ndukoneke ndakarute kiria kio riu agikaga maundu naguo nigetha ndakarute true colors
niguaga tene kwera gwa tiriri tujuge nduga tene yes tene kwera gwa tiriri ati love is blind tondu ati wendete mundu ri nduonaga mahitia make na to mahitia make nduonaga mauthi ona ti mauthi weaknesses weaknesses tungicieta atia nimo mauthi nimo hinyaru make nduonaga mo hinyaru make wendete mundu no muthungu awe agicoka akiuga atiriri ati they say love is blind but marriage is an eye opener tondu mwarikia gutonya kihiko-ini mundu arutaga mask iyo Mwalimu ucio ni twekire hiki wari munene muno wa kairitu kari manager wa Barclays Bank ira yetagwo guo manager wa Barclays Bank ri kayona agitonyete handu mutegukimuhe ngeithi hakugeithania ini ona mucemanio uma hakuhe guthira ini mutehe mutongoria waingira no nginya akigeithanie ona ari muruge ni raini ona mathaa riu ri reke ngwire tugiko iki wari munene muno wa kairitu kari ho no mareke ngwire mwalimu mucwe gati akirite mwanake ni nyenda mundu muhonoku jambe kihonoka nderwo ni mwari wanye na kairitu kau nginya kandeo ni yathiomaga ni uria yahonokete no ni tondu ni yendire kairitu gaka na ni koigire konoka ikirio ni mundu wiki mundu muhonoku riu ri muthenya uria mathire marikia gwika uhikiri utuku ucio mathie evening party kairitu gatietikirie tondu mathie evening party no akimenya makiugaga the cash bar is now open cash bar is now open andu no mahota gukigura kiria mundu ekwenda kunyua thutha wa gukiria ngima na nyama iria yagwo evening party mwanake amenyuire akimenyua ni gukuanirwo akuanagirwo kairitu karia kambiriria thina utuku ucio wa mbere wa kihiko kaumanirie na gutiga kihiko kiu mwaka utari muthiru tondu mathie honeymoon mundu ucio niguo amenyuire muno simply mundu uyu ni hindi riu eka kindu gitagwo unmasking ni eheria bathia bathia iria rehumbirite nayo te mu Kristiano mwega te muhonoku ri riu ni amieheria nake riria amieheririe agitungana na andu aria metagwo principled kairitu gakimwira hindi ya evening party wanjiria wikirirwo na mahitia ni your friends leu twi guku turi ithueri ni ndona uria uramenyua reke nguhe uhoro wa ma uhoro uyu wathirira o haha nie nderwo ni mwari wa nyina mamenanire honeymoon kuria makomborete mukawa wiki igiri gaikarire wiki imwe gagicoka gya guiki gakimutiga no horo ucio githira no githira uhingo uria mwanake uria oima naguo mwarimu mucweri eko hiki munene araciambia nyingi I invest so heavily emotionally na nginya time yake I invest so heavily o ekirite bathia o kiundu kiria giacoka kukumbuka giatuika kiorimu na giathira egwikite oguo niki mwarimu mucwe hathara yo yothe ni yake korwo mwanake uyu atiganie na muiritu uyu aigwendaga mundu muhonoku ri amwire uhoro wa manie ndire muhonoku ni nyuaga gacohi ri nginya riria mwathani agakindeithia ndimitige ri angiakionire mundu utaramaidi muriu kuri ritu ingi muno mena ku mwarimu mucwe mataramaidi kuikio ni muriu no mundu uyu ugite werenda muikare wa muthemba munari wa mwikirira bathia riria ukaguria bathia iyo akorwe principle ta kairitu kau uhiki ucio no guthira ugathira niguo uguo no taguo mwarimu mucwe wari uhoro wa andu aria mathiaga nyumba cia geni mundu umwe ri aturite andikite mundu ri na mundu uyu ri ni arutaga mawira mathaka muno agakira muthungu tunyumba tuthaka e contractor nginya muthungu akona this is beautiful no muthungu ndamenyaga mundu uyu aiyaga material tariu miako iria yakwo thiko ici agakeia cuma na akaiya thimiti agaka na gauge iria itagiriire agakiguithia kirathi gia standard iria kwendagwo nigetha egune riria rikiria project yakorwo akaga nyumba ta 50 ri agiaka ya 50 thiri muthungu akimwira riu ri akeno igithe ndona ikire handu hega kona-ini ino miake wega pio akimenya ni hindi aiyaga riu pio tondu kuharaka rahara agigiaka nyumba iyo na material cia the pio na akimiaka uru pio riria yarikire ri muthungu akimwira tondu ni ungenetie muno ri ni kundutira wira mwega ri nyumba ino ya muico niyo ndakuhe ikiheo giaku
iyo akite uru guo piuri ginya njiguaga ku handu hathi miti anyitithanagia mahiga na kaigirira mai ma ng'ombe nigetha acoke amihure ka plaster na ahure ki wicirie ginya thiini ni ya thimiti na muthangari nyumba iyo akire uru guo ri aririkana uri matirio iria miakite nacio no maithoria itire akihuria nari korwo nyumba ino ni ndiro niyo yakwa ndimiake wega ngumika atia ginya we mwene ni araigua thithi ndangitikira kurara thiini ndikagwe tondu amatirio iria huthirite tondu aturite na bathia no kinya tweherie bathia riu ri oguo niguo bathia ciekaga andu cie hathara cie maruo maingi muno ireheire andu mundu agatura andikitwo handu wiciragie ni mundu mwega muno wandikite riri ngi ugicoka gukora ni muici na ni muitu na ni mukora utuire wandikite tondu ni bathia atuire igiriire hario kamunyitira ri gathiragiro hau na gathie na gicambio kinene muno mundu uyu aturite muici ona hakiri mundu wirigite guthie handu ni kanitha ici itanyuaga njohi atungatiri na nyingi itiagirirwo ni kunyua riu ni murata wakwa na njirire ona ni mwarimu tigaitange mugweta ndukamugwete akorwo ni undu negative ti undu negative athire agikora mutungatiri wao ena kamucuba handu haya akimwira riu aciangenagia muno tondu anjirire ndari anyua nyingi uguo ya toho tondu ni anyuaga uria ni munyui uria ni ndari thina riu ndagithie handu nja wa kuria maikaraga akorire mutungatiri enaga mucuba erirwo ikara hau na ndeto istoninire hau ukwenda atia riu naithitia agakimwira amwiroragire haria mbere ya kuuga hinga ino riu manyuire makiaragia na ni maikarire nake muno hau na riu ri tondu uhoro relationship ndiguthirira hau ri thutha ucio marionanaga makerana atia ona katari undu reke njuge bathia icio ni njuru tondu riu we ukoragwo uri wanyota karakara na ni utwikire mutungatiri riu no igwa ginya biseria ndiri ya muma ndingimuma ya mutungatiri makinyua nake muriu na hindi iyo niguo amikananirie tigaitange kwira rugano twigwika uguo tukoyana na njamba ungi tukoragwo nake etagwo Gatitu tugathie Kakamega hindi iyo riu twakiri uhoro wa urimi niguo riu Kakamega haria twathire gwetha mukawa ti town ni nja mukawa tutangiuga ni munini uguo niguo kana ni munene muno guo ni tugithie ni ndirikanaga rugano ruru reke ndige kuruheana ni ndandinire the nini ni bagthi ungikenda kumenya bathi andu ni mehumbaga ri the nini tondu rugano ruru ndi ndaruheana na ndikuruheana no ni ndarukorire Kakamega mugatungana na andu eri uguo kahurwo ni cuku nao makahurwo ni cuku na ni Kakamega ni kuraihu muno na kuria mundu areciria angimenyekera riu mundu ucio tucamanagia hau agwetera Kakamega ni emenya riu ri turaria ndeto ino mwarimu mucwe tondu gutiri kindu kia bata ta mundu gukenerera uturo uyu Ngai atuhete turigite kwaria nawe harira twaragia atiriri ati o mundu ena rugendo rwake rwa muturire each one of us has your race to run o mundu ena ihenya riake ria muturire na nduri hindi ungihota gutengera ihenya riaku ukinyanirie angikorwo wina bathia in fact kirikano kiuga mundu wothe ogutengera ni kwihata ehataga eyauraga mundu maria mothe mangigiria hote gutengera nikibonaga atengere ingi magitengera ri matengeraga ta hakuhi menjaga tondu ndangari ici imwe twikira marimu mucio ndungitengera nacio niguo ona ahuria mubira ni wonaga uria makoragwo mehumbite tondu angihumba to twihumbite nawe igoti thuti na tairi ndari mubira angihura ikomutega imuhingice akurumane uguo niguo bathia ihingicaga mundu ukaga gutura uturo waku tondu urenda kuhura football na afroni urenda kuhura na overall wikirite overall na gumboot no urenda kuingira kiharo kahure mubira urenda gutengera ihenya ndungitengera uguo niguo bathia ihingicaga mundu no bathia iria ithukitie bururi uyu ri ni ya mundu gutua ena kindu riu nigetha ahumbire ati ndari ri agakorwo ni arathie ngarama nene muno agakorwo muturire ni ure mire na muno makiria ni njui na atumia ha ni meke ati mutumia ni arore muthuri wake one haria makinyite
hari mutumia wiho uratindika muthuri ciana ithomere kuna maikare kundu kuna na muthuri uyu ndangikinyiria yes riu gwakorwo bathia murageria kwiyambatĩria ngathĩrĩ niguo nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ndũakĩigua renya ũhingo ũrigicaga mũndũ. Yes. Nĩkĩo Jesu amerire nginya thĩinĩ wa na nderwo nĩ Reverend Gere atĩ nĩ ndaheanĩte homework andũ mathome Mathayo 23 atĩ nĩ amĩthomire yothe ĩrĩa yaragia ũhoro wa hinga. Jesu akĩmera nginya mũhana mbĩrĩra thike mũndũ mũkuũ ĩkagemio igũrũ na mahũa akĩmera mũthambagia gĩkombe na igũrũ na thĩinĩ kĩiyũrĩte gĩko. You know atĩ ũguo nĩguo hinga ihana. Uguo niguo uhingo hana. Nareke tondu no tugicokereria nani hari mutungatiri umwe ndaiguire werete andu mathome ibuku ritari ho kirikaniro-ini wona rikari wona thia kiuria ni amarathomire makiria ma nuthu ya kanitha ni mathomete na makioya moko na makirugama no bathia no uhinga no hinga ta ici Jesu arageria kayo ngiuga ndunathoma ungitwarwo ku mwarimu mucwe. Yes. Mundu angikiuga ni ndirariganirwo mundu angikiuga ndirariganirwo ono ngiuge we ndakoragwo na kirikaniro mundu angikiaria manandari kundu angitwarwo ni uhoro no riu uhinga utumaga mundu aikare maisha ma maheni toguo twiga mundu akarega guikara maisha maria mema uma akaga gukenerera uturo wake. Ni wega muno thaa 2:35 reke twambe tumenye maria Fidelis Wang'ang'a atuhariirie twarikia kumenya maya no tuguthie na mbere na kweheria bathia. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Na wona ciahanda thaa 3 rucini mamwe ma maria ukwamukira na njira njitheranu ni ati ithurano nini cia mbere ya rugongo kuhanda Professor Kithure Kindiki wega thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Kiama kia DCP gucangarara ithurano-ini mieri 6 kuma kiarugurio na ja bururi thirikari ya Amerika kwamba kurugamia watho wigi aria methete mwigitio bururi-ini ucio. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetikire kuheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Muturire uyu tuikaraga rita rimwe na ndukanetekire tondu ona ndui niri ungikorwo ukieherera ndui niri murango waku ungikorwo ukihingwo ni wega guikara uria kwagiriire kenerera muturire waku ni wega riria watua gukenerera muturire waku ukaukenerera to the fullest. Nindirikanaga hindi ndathiete haria hetagwo Wasini Island. Wasini Island ngithigukira hau haria ni kuria mwena wa Gicũa-inĩ ni hari na ndikariganirwo ni hari na thukuru ya Gandu kana bathi ya Gandu itoe kana arimu aria mari hau ni ya Gandu. Arimu aria airetu uguo ti atumia biũ na ni airetu umwakiuria ni ukuingira kuria Wasini tondu kuma haria ngombo ciageragira uthi kuria Wasini uthia riu ugagithiuruka kuu uguo umwakiuga I must enjoy to the fullest. Ndirikanaga uguo ndikariganirwo tondu ni ndakenire muno ati we tondu ni athire Mombasa ndangiaga gukenerera nawe kenerera muturire waku to the fullest. Riu yes riu koguo ni undu wa hari gukorwo githie Christmas ino ri mahinda-ini maya ri kenerera biũ wahota guthie handu wage gukenerera tongo urenda guthie Masai Mara tongo urenda guthie Dubai tonga hihi ni kuria bururi-ini wa Qatar tariu Qatar kono uhote guthie tariu niguo kwina Formula 1 na next week niguo gwakona Formula 1 ya Dubai wahota gukorwo ni kurenda guthie riu wahota guthie wirwo ni mundu ndukagerie guthie tariu kwina Formula 1 tondu mikawa ni kwaga tondu kuhana riu maundu ta macio riu na njira nguhi ni gukwira ati andu aria mangikubangira rugendo rwega rugendo rutari na kiuria rugendo nginya magucenjithiria ndora wega na maundu makorwo maiganeire metagwo view travel urenda guthie ku
araniria na View Travel haria hothe urenda guthie. Tariu wewe ndaga ukoragwo kirima Ndomba, polisi ya Ndomba, kana ugienda kurima mweri wa kana mwaka uyu roka kana mweri wa gatatu kwina kigomano kia arimi ya Ndomba kuria South Africa ni gukoragwo uthi umenye ni atia guthiaga ucio ne wone andu aria mangikubangira. Ona riu turaria nawe metagwo View Travel 0703254254 iyo niyo namba yao 0703254254. Mweri ari 29 ngakumenyithia hi muhuko wahota gukorwo uri mugarie kaundu na ngi no korwo rutaga wira gwa thirikari. Riu ungiko niguo guthiaga ndogatinde ukimaka gitumi ni tondu maundu maku no magukorwo mari mega. Ndakwira uguo tondu kwina MyMobi na MyMobi niyo makuneaga runi rwa ngahiha. Ringi ni urenda mbia cia na ihenya MyMobi makiriho. MyMobi ni makorwo na kiria gitagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan no kuhura ukuoya thimu yaku uthie hari uhuragira ni *531# rumirira mitaratara na ngombo yo ni ya gukinyira. Umuthi ti Jumamothi niguo reka general cleaning ta we guku Nairobi na maundu mangi tiga uthindo githie kwigia guthie nduka ati kana wonage ringi muthuri muratinda na mutumia mukikururia maturore maria makoragwo kuo ati kana kaigereirwo hau na no karakuo ithia indo ndugure indo ri mucie. Citizen Duka kiriho do download app yao kuma haria havio sasa. Citizen Duka ukugura indo iria ciothe ukwenda ukauga ndirenda mutu uyu no uyu ndirenda giki na giki wona warikia ukapakirwo indo ciaku urihe nduthi ciringi 200 wi Nairobi ureherwo nginya haria uri. Thaa 2:41 undu uria wa bata muno ni ati Chris riu ni kuhereirie tondu umuthi turaria uhoro wa thiku riu utare 26. Ni kuri mundu augaga ati thiguku ino ndirenda gugathinjira andu mburi ndirenda gugeka mweri kana ciatigara thiku 26. Ni wona Chris ya kinya ngekona na ringi hi ukorwo nduri no hoti na ithuĩ nĩ tũrakinyitanĩra nawe kumenya Chris ĩno ũtũĩ atia igũrũ rĩa ũguo wahota gũkĩgwĩra oro gatũ. Tarĩu mũtumia wa mbere nĩ agwĩrĩire ciringi 100,000 na uma kũrĩa wa Gacogi, nayo Gacogi ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kangĩma nĩ Kĩhoya. Rĩu hihi ndiahota gũgwĩtĩra 100,000 kana ngwĩtĩre nuthu mirioni thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Rĩu ndĩrenda woe thimũ yaku ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra ni *236*2#. *236*2#. Uguthi haria uhuragira tariu yakwa ni uria huraga handu ha kuhura 072 kindu uhinye *236*2#. Hinyaga kuhura cokia ciuria umenye uria tuyaine na Inoro. Tariu cihanda thaa 10 cia rucini nginya thinacara ya rucini thiini wa Inoro ni hindi ya kigoco rũriĩ-inĩ kana thereruka cokia ona wagwa hari ona points kuma hau cokia kiu kingi korwo kiingira thiini wa draw ruta ciringi 100 tugwitire ciringi ogo niwe ugukorwo ri na munyaka. Chris yaku yagirire *236*2#. na ni wageithio ni muthuri ugwitwo wa Njau. Ni bona wa Njau wa Cool Rivers. Ari haria Cool Rivers na Ikuru. Ona ni ageithitio ni riri ni Castain aranjira tugeithie boss yake yitagwo wa Njau wa Cool Rivers. Yes. Ni akenaga muno ni uhoro ucio. Ni akenetio muno Castain ni undu wa uhoro ucio turaria. Na no wageithio ni Kamau Karomo muthigari wa trafiki riu aranjira umuthio ekuria Menengai mwena wa Naikuru. Gwicia na inukite gicagi tondu Kamau Castain ni atwarirwo Embu. Waria mukuru ni aracokia ngatho tondu Saturday wengi ni mathikire mother-in-law yake na akurino ni moimirite na njira nene muno na magikimateithia gwika uguo. Muthuri witagwo Elijah Mbogo aranjira ngugeithie aranjira mekirathi magithie mathiko na kuria Nyahururu mamutumia gwitwo Mariamu wa the late bishop wetagwo Jeremia Kafoi. Yes. Guo mugwabida ni ndakiri guku mitambo-ini. MCA wa kuria gwitu Gicofo etagwo Bwana wa Njohio nake ni akugeithia aranjira a good discussion on CBE education. The system requires both primary and secondary school teachers to make it viable. Thus
they should remain in primary schools. Wajohi MCA Rare Ward macio nĩ maoni make na gũtikĩrĩ mũndũ ũgirĩtio. He pastor wĩtagwo Paul Ngahu aratũigua ekũrĩa Malindi. Yes, koragwo Malindi aranjĩra akenete mũno nĩ tabarĩra. He mũndũ aratũigua e Kampala etagwo Sami wa Elijah kana ithe wa Karanja aratũigua kũrĩa mwena wa Kampala atĩ atwarĩire kaguta maguta. Sami MC Majipia ekũrĩa Eldoret arauga manĩrĩirie kwanĩrĩria. Simon Chege ndakuona wĩrĩ Muru Kim Video ithe wa Ng'ang'aro iga mũndũ maita mũndũ no mũndũ na mũndũ atuagwo mũndũ nĩ ciĩko ciake. Hey, that's very powerful. Ndakuona mutumia wa Elijah etagwo Maritha Muthoni wa Elijah arauga nĩ akenetio nĩ tabarĩra ona wapa egũkũ mũno. Musaimwe kũrĩa gwitũ Gĩcobo mwarimu Kemiti wa Mũrĩu Gĩthua Koino wa Kamacharia Maina wa Magũrũ Shadrack Buto andũ arĩa othe mũtũthikĩrĩirie Mwathani Romo. Nĩ ndona nginya Milika wa JP. Aya, by the way, Ndaire Kesha mwarimu Mucwe. Ndaire Kesha. Owe. Kũrĩa wĩteithie. Ndaire Kesha kũu tũhunjĩtie mũno. Na nĩwageithio nĩ Kuria wa JK Station as ndoimaga gũkũ. Sara wa Kamau wa Thiomo nĩ ndakuona. Jamba ĩtagwo Onesmus wa Wagunyũ. Ona kĩaregeire gũkũ. Mena Jeff Kuria wa kũrĩa Rũriĩ. Orkarau. Reverend Geren ndakuona arĩa othe mwĩ mĩtambo-inĩ Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia ũhoro wa umithio wa kũruta mbathia. Na tutanoka hau bara ĩrĩa ya kũrĩa gũthi Naikuru rĩ. Ĩrĩa kuma Rironi. Gũthiĩ nginya Mauthimiti. Mauthimiti. Ona ngaira nĩ rarugũririo. Nĩ ratuĩkĩte anga nĩ gũthiĩ nginya Maraba. Ocio ndaiguĩte ĩrakinya Mauthimiti. Tondũ niĩ na ndĩ Mauthimiti rĩ. Yes. Mauthimiti nĩho ciahũkanagĩra ya gũthiĩ na Gĩthumo na Gĩthii. Na ĩno ĩngĩ nayo ĩgathiĩ na Eldoret na ĩgagĩthiĩ rĩu na Maraba na kũu kũngĩ. Ũguo kuma hau junction ĩyo rĩ. Harĩa Totarĩ. Harĩa Totarĩ rĩ. Gũthiĩ ũguo rĩu icio nĩ ciahũtha na ici nĩ ciahũtha. Gũcianĩkia rendo ya mbekinye hau. No yahota gũkinya hau mbia cioneke igitwarwo nginya na kũu kũngĩ na no ũthii wa na mbere. Onere tukĩrwo tũrĩthiaga Naikuru na ithaa na nuthu kuma Nairobi. No barabara ĩyo we kwa mĩaka by the way kũrĩ hĩndĩ yarĩ njũru mũno yakuĩrĩire na thĩ hĩndĩ ya Moi. Ndiũkana nĩ ũkũmenya tuokaga Nairobi na mathaa mana 4 hours kuma Naikuru gũka Nairobi nĩ marima matheri. Nĩ ũmĩkorete hĩndĩ ti marima ti poti hurwa kanita gũkuĩrĩra ndio kana nĩ tĩri ũkorwo warĩ kwenjwo yenjagwo tuku mwagĩtigaga handũ nginya mũrathiaga nywe mũgakora marima. Nayo ĩno ya kĩrĩa rĩ nayo no ĩratuĩka nĩ kwenjwo nayo nĩ teknolojĩ tũkwenda kuona mũno ĩrĩa kwenjwo kwanja harĩa maĩ mahiũ kĩrĩma igũrũ ona hothe kĩrĩma igũrũ kĩu kĩratuĩka onakĩo gĩkũgĩa Jewel Carriage. Ĩni na harĩa kanitha yahota kũmomorwo kanitha karĩa gakoragwo harĩa ona kangĩa kũmomorwo hau hena space njiganu no hau kĩrĩma kĩu nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa magũkĩrĩa mũno kana ĩmwe ĩkorwo ĩiga igũrũ Reke tutige kwa overthink. No rĩu rĩ tondũ yarĩka rĩ no tũkona ona ti yarĩka yenjenjwo rĩ no nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩkĩo ndakwĩra nĩguo gũkorwo na thigithigi nene mũno koguo andũ meharĩrie na thirikari nayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkĩmenya nĩ atĩa ya gũthiĩ tũhatakĩ tondũ rĩu yanjia gwakwo rĩ nginya ĩkarĩka gũgũkorwo mũthiĩre ũcio ũritũhĩte mũno no rĩrĩ nĩ mwendia ũthaka ndacayaga nĩguo no yarĩka rĩ yarĩka noguo githĩ ona Thika Road tũtiararaga kuo twarĩte mũno Thika Road tũhinganĩrĩirie rĩrĩa yakagwo no harĩa viewpoint ũtanakinya umĩte na gũkũ rĩ harĩ gĩcĩra kĩngĩ gĩakirwo gĩtonyete na kũu kĩanda ndiũ kana nĩ ũrĩ wakĩona viewpoint ũngĩrora kũrĩa kĩanda rĩ nĩ harĩ bara ya rami yakĩirwo kũu itoĩ harĩa yumagĩrĩra wega no ndaiguire ithiaga kumĩrĩra na kũrĩa gwĩtagwo Gĩciĩngo Gĩciĩngo nĩ na kũrĩa rĩrĩ nĩ harĩa njĩra ya gũtonya Kĩnjabi nekirega ĩyo ndĩngĩikũrũkio ĩhutie harĩa rĩngĩ maĩ mahiũ yahota gũkwamũra handũ rĩu ndakwĩra tũtigane na wĩra wene haya nĩ wega mũno no hau thirikari reke njuge nĩ gwĩka wega barabara ĩyo yarĩka ĩtangĩkorwo rĩngĩ hihi yarĩka harĩ mũndũ kuma na Kĩrumu rĩ nĩ hagũkorwo hehega nĩ ũhoro mwega yes rĩu rĩ tũraria ũhoro wa umithio wa kũruta mbathia tondũ ũmĩtire na ũmwe wa umithio nĩ twagweta ũhoro wa increase self esteem na rĩu ningĩ ona kĩndũ gĩtagwo self confidence nĩ wega kũgweta atĩ nĩgetha mũndũ agakinyĩrwo nĩ gwĩtĩkia ena mbathia na nĩ ekũmĩaũra rĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa kĩndũ gĩtagwo self awareness yes
mundu akemenya ati muturire wakwa he handu hakoragwo na mbathia hagiragia njikare muturire wakwa no kinyaniru waguo uguo ni ngweheria mbathia eno nigetha hota guikara muturire wakwa no kinyaniru undu uri ungi ni ati mundu arikia kweheria mbathia mwalimu mucwe agia na kindu gitagwo increased genuineness. Yes. Githe tutikenaga muno riria mundu ekirite spare part ukuga wekira spare part genuine. Tondu rero da twekiraga kindu gitari genuine tumenya kindu kiu gitiguikara. Uguo noguo mundu ena mbathia kaundu kau areka gatingiikara tondu ti genuine. No undu genuine ni uikaraga. It can, you know, it can pass the test of time. Yes. Undu genuine. Riria mundu eheria mbathia niguo njigia kugia na uturo genuine. Na riu ningi no wega kugweta ati riria mundu eheria mbathio nagira na kindu gitagwo self acceptance. Tondu mbathia ihumbagira kiria we uri. In fact na kindu kiria muno ni uturo genuine. Yes. Ugoruo ohana ogokira tukirio gekinyiria ni gikikara nakio. Tiga kuonge ngihota kuria haha mukaba wa ciringi igana ria 50 ria no hune na wihuniririe na uhuthire 150 tiga guthie kwa ngiri akondu ngi afford. In fact ogoro ikara ungihota kibadas kenenjigwa ari twari uri kihuthika muno. Thie kibanda-ini urieho. Na reke ngwire mwalimu mucwe tondu ingithie garaci na ria mathondekagira ngari ni moi. Haria thondekagirwo ngari haria Gikuyu kada cietagwo agatune na aria angi na kada twetaga cira. Yes. Thuku. Nie turiaga nao hau gakioski kau ugetia mboco na cabaci. Yes. Na reke ngwire irio icio itiraraga tondu hau hatire nginya fridge. Hatire nginya fridge. Arugaga irio iria iguthira uguo no uthio ho wirwo mucere ni wathira tukaruga ungi ruciu ati ukwenda cabaci hatire ni ciathira ino rario niyo ya mwisho tutingiruga igi kanona irarugwo igiokaga uriaga hiu na hatire by the way ugikona line yaku neyo ikara maiza na riria ndurite hau mwalimu mucio nie ndire ndari yo nginya nenda kana ngarungurirwo. Yes. You see. No ti kuga ati tungithie nawe twira tutonye mukawa wa ngirigiri mwalimu mucio tutingihota kuria niguo no ni kweheria mbathia ndikwenda guikara no hinga ni nyenda guikara kamuturire gakwa gaka gakuhi to the maximum. Toguo wagweta muiritu ucio oigaga ati riu twi Mombatha ni ni uyu na ndire ndoka guku ringi na ndire ngacoka ri ndirakena nginya ndagika ya muthia. Yes. No gikena gikeno kiu ri ugakena gikeno genuine ndukaye ko unmask ningi riu ningi ugithie beyond wike maundu utagiruo ni gwika uguo ri riria riothe mundu aruta mbathia yo ri aikaraga muturire genuine. Ugathomithiria ciana kuria mwalimu urahota guthomithia utego strain ugakombora state iri uraikara comfortably utego strain utego struggle ugeka maundu genuine maria genuine ri urahota gwika utekwirutaniria ku nikuo ukenerera muturire. Ona beu njithi kwanja ni undu wa andu kwihaka mbathia ri ni onagio uru muno beu njithi no nini ni airitu ukagurithio ringi nguku na mungi aria ringi cabaci ya ndengu cabaci ya ndengu riu ugakorwo ringi ona ringi ni wate mweke tondu mundu ni akuona ndiikinyiria haria ruta mbathia ikara uria kwagirire koguo hau gutwika genuine na muturire. Reke ngwire mwalimu mucwe andu aria marutanaga uhoro wa kindu gitagwo etiquette. Etiquette ni mutugo mwega. Moigaga tungithie nawe mukawa-ini uthie witie githeri we uge we urenda kuria githeri no heo ngirathi ya mai ona korwo niwe urangurira mwalimu mucwe na ni ndirona nyama igithiririka haria ndigetie kindu gikirite kiu wetia iyo niyo itagwo etiquette. Tutingithie nawe mwalimu mucwe uge urenda kuria gakuota na ngima na unjire itia kiria kwenda muthuri itia kiria kwenda tithie tukarigia ritohorie thitima ndingitikira gwitia nuthu akorwo gwititie gakuota mundu mugi ugaga atiriri ukuheo ta ici cia muthuri uyu. Yes. Nona mwalimu mucwe ndukanathie mukawa-ini mundu etie uge ngwenda kuria indathi na cai acoke akwire itia kiria kwenda ati uge nengera nguku nuthu na chips we wi muguruki mundu wi mutwe mwega etagia otake mundu ucio eka atia etia tondu no ukorwo hinya wa mundu ucio ugerete hau na rikorwo mani makuigua no uthie ugakora mwalimu mucwe tugatonya nawe handu mundu akauga nengera indathi na cai agacoka agakwira itia kanyamu muthuri mundu akauga mwena nguku muguruki wa mundu mwena thamaki. Yes. Ugakora mundu ucio ringi afoco guthie gukomba mshwari nigetha akurihire
tondu nĩ ũthire beyond mũndũ ũcio ndakenda icera rĩaku rĩngĩ no mũndũ genuine wĩkaga ũguo mũndũ ũcio akwĩra eke na rĩrĩ mwarimũ mũcwe ona ndũkanetie kĩndũ mũkawa-inĩ kĩndũ kũngĩtuĩka ndona mũndũ nĩ ahũragĩrwo thimũ akoima nako akauga mũthuri ndĩ haha ũkwenda atĩa athiĩ ũguo rĩ akaga gũcoka ũũ angĩkorwo kĩrĩa gwĩtĩtie ti kĩndũ ngĩhota kwĩrĩhĩra wĩ thĩna-inĩ mũnene mũno ona mũndũ akĩnyitagwo mũndũ akĩgeragwo nĩ borithi hau tũkĩrĩa nawe na nĩwe ũkũrĩhaga na ngwĩtĩtie ngũkũ na nyuma na 50 mũhuko ũkagĩrwo nĩ borithi wendie bwana mũcwe simama you are under arrest rĩu ngwanjia gũtarĩria andũ a mũkawa atĩ ũcio nĩwe ũkũndĩhagĩra githĩ ti njoke mũhuko ndehe kĩrĩa ngũrĩte nĩguo rĩu nĩ tũraria ũhoro wa gũtuĩka genuine ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcwe rĩ rĩrĩa mũndũ aruta mbathi ĩyo rĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo improved mental health tondũ rĩrĩa rĩothe twĩna mbathi ĩyo rĩ twĩkĩraga stress twĩkĩraga pressure cia gũtũma tũtũre tũhenanagia na maheni mau ma mũtũrĩre no rĩrĩa rĩothe meciria waikara mũtũrĩre genuine weheria mbathi yarĩ atĩ nginya nĩ ũgĩaga na improved mental health atĩ meciria maku magakorwo nĩ mahorera nĩ magacĩra makĩria nĩ mahorera ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tweheria mbathi ĩyo nĩ tũgĩaga na healthier relationships ngwatanĩro yaku na andũ mwarimũ mũcwe ĩgakorwo nĩ ĩrĩa ya kĩhoto kwanja rĩu hau nĩho ũhoro rĩ ĩni ũkaingĩrana wega na andũ arĩa wagĩrĩirwo nĩ kũingĩrana nao mwarimũ mũcwe tiga gũikarania na itonga ciaragia ũhoro wa ũrĩa ikomborithagia manyũmba makĩhũragĩra maĩjenti thimũ mamwĩrage nĩ kĩndĩ ona mirioni 2 itĩrĩire ingĩra cia nyũmba ĩrĩa ya South Sea na we wĩ mũkombori tiga gũ pretend twarana na akombori arĩa angĩ no akorwo wĩ presentaga ta mũndũ wĩna indo marĩkeraga cia mamirioni in fact na gũkĩrĩ mũndũ tu nginya kwaria rĩ nĩ wonaga nĩ pretender tondũ nĩ agakwĩraga hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ng'ania nĩ twĩrĩgaine na mũndũ ũgwĩtwo ng'ania yoguo na nĩ warenda matwarane rĩu gũngĩtuĩka rĩngĩ hihi nĩ andũ arĩa makĩgũranagĩra rĩ ũtuĩke nĩ wa atĩ nĩ harĩ nyamũ ciĩtagwo raundi nĩ wagũra raundi atĩ rĩu nĩ yaku ũtuĩke we yaku yakinya nĩ kũhepa ona ndũgũtuba yani ona ũrĩa gĩikaraga hau ta kunda ngũtũme in fact ũrĩa mũrĩikaranagia na andũ ndĩrĩkoragwo very healthy very good na ndĩrĩkinyanagĩra ũguo rĩrĩa rĩothe weheria mbathia ũgĩaga na healthier relationships kũingĩrana gwaku na andũ gũgakorwo nĩ kwagĩrĩire mũno tondũ ndũrĩ kĩndũ ũra pretend nĩ wega kũgweta atĩ rĩu ningĩ rĩrĩa twarĩkia kweheria mbathia tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo freedom from shame tondũ kaingĩ mbathia mũndũ ekĩraga akĩgeria kũhumbĩra gĩconoko kĩho na rĩngĩ gĩconoke kĩu nowe wĩigĩrĩire no tweheria we are talking about unmasking tweheria mbathi ĩyo mwarimũ mũcwe tũgĩaga na wĩyathi kuma gĩconoko-inĩ ũgaikaraga mũtũrĩre ũtarĩ wa gĩconoko nĩ gũkũra tũkũraga tũkoima gĩconoko-inĩ tũgathiĩ gũikara mũtũrĩre genuine na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ freedom from guilt ũgatigaga kũigua wĩ mwĩhia hĩndĩ ciothe tondũ wa maheni mau tondũ mũndũ wothe wĩ mbathia-inĩ nĩ mũhenania na rĩu ningĩ mwarimũ mũcio no wega kũgweta atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tweheria mbathia tũgĩaga na clarity of purpose warĩkia kweheria mbathia nĩguo kĩoneki gĩaku gĩtheraga wega kũrĩa ũrorete na ũrĩa wathi gwĩka kuo tondũ wa kweheria mbathia ũkahota kuona wega mbathia ndĩngĩgũteithia kuona wega tondũ mbathia nĩ kũhumbĩra humbĩraga mũndũ warĩkia kũmĩeheria ũgĩaga na clarity of vision ũkahota kuona wega kũrĩa ũthiaga no wĩ na mbathia ĩrĩ kũhenagia wĩ kũndũ ũrathiĩ ona rĩrĩa ũtarahota kuona nginya ũgĩtonya marima-inĩ na mwarimũ mũcio tũkĩrĩkia there is no growth without unmasking. Growth only comes when we unmask. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twĩ mbathia-inĩ gũtirĩ gũkũra nĩ ũkwenda biacara yaku ĩkũre mĩtwe genuine eheria mbathia akorwo ngĩhota kũiga thũkũma 3 na nyanya 2 igacio tiga gũtũraga wonaga supplier moka ũkahepa kana ona ũgakorwo wĩna ngombo nyingĩ tondũ ũrageria gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ waku nginya ũgakomberera igũrũ wa gũkomba rĩngĩ rĩu ndũngĩkũra tondũ rĩu ũgũtũra ũrĩhaga mathirĩ mau na gũkũra nĩ kũhũthĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mathirĩ genuinely ũgaikara mũtũrĩre mwega ũtarĩ wa struggle ũguo growth can only come when we unmask in any area, in any sphere of our lives mũtũrĩre-inĩ witũ wothe na mĩena-inĩ yothe
gukura gukaga o riria tweheria bathia hatiri undu ungi kweheria bathia ni ikinya rimwe ria bata muno rigie gukura. Namba yakwa ya thimu mwarimu mucio no iria ni 07 0112 956156 0112 956156. na jugaga namba ĩyo andũ matume message matige gutinda makihura tondu na mahura kaingi ndikioyaga nyendaga ndumiriri nguhi rucio ri nie ngathoma kuria gwitu GCC Kikuyu nikuo ngathoma na andu magoka tuthome ngwiraga kanitha ucio tuthomaga andu na kurino na tutire thina na uhoro ucio wewe muira wa noka noko na mayurite kuo nigetha tuthome twitikire kuigua uhoro uyu mwega na ndeto ici no cio twaragia nginya kanitha ithui tondu tutikihakaga andu maguta ovyo ovyo. Actually tutihakaganaga maguta ithui tuhoyagira andu na gutara andu tondu gutire kundu maguta mangi gutongia mundu atongaga ni kuruta wira ona ngihakwa maguta irebe no rindu theinie ukuma wi muigo wa maguta turute wira na thina uri onaguo tondu utonga ukaga na andu kurutithia moko mao wira na meciria genuinely ni hega muno. Riu tutige gwikira bathia ni hindi cihanda wega thaa ithatu ihandite krrrr na riu nitakuga Fidelis Wang'ang'a agiikurukia Fida mohoro ni mathira toria njikire haria kabere ndetira mutumia wa kuria mwena wa Kihoya ciringi 100 riu nawe hi wata ukorwo ukinyita munyaka ucio na bata no kumenyana na Inoro ni we ine na Inoro hau ni hega. Ndirenda woe thimu yaku hinye haria hetagwo ukuhinya tari kuhura urahura ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Thaithatu ni Alex ni ajira kaundu kega muno iyo ni realism. Yes, ni emotional intelligence we menye na ukorwo ni wiwi na ni ugutobora. Good morning o ni Fidelis Wang'ang'a akirikia guikurukia star 236 star 2 hash gwetire 100 Inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Andũ matanyiheire mũgwanja kũragwo nĩ aici a mahiũ icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Meru. Ithurano nini cia mbere ya rũgongo kũhanda Profesa Kithure Kindiki wega thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na thirikari ya Amerika kwamba kũrũgamia watho wĩgiĩ arĩa methete mwĩgitio bũrũri-inĩ ũcio. Ndramaka muno ati anake cio nio mena miuthi na nio mateng'anya na mahigana na ki no thigari irugamite uguo tari mubira irorera ndarigwo twikenya iriku ni no ikanigi Gachagua na wekingiro wa kirima tondu ngirora Gachagua thiko icio arathire ku ni thiko nini muno na the minimal resources thirikari nuronaga marari na ndege tatu endirie marahuthagira ku campaign kou. Wakati huu tumesema watu wengine wasitupange, si ndio? Kura ya kujikomba mpaka tuaibisha watu wote. Kuri maundu metagirwo no ni ndirerire Ngai this is urgent o tu wa gwetereru isi yo ya kungojea we onawe Jacqueline atutiga tutari mwana tungikamuona nake onawe we oramuragire ugakua tari ruciaro. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa ithatu. Fidelis Wang'ang'a. Turambiriria na ndeto cia kieha kuria ngero cia wici wa mahiũ icũngĩrĩire ikuũ cia andũ matanyiheire mũgwanja kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo. Andũ acio maroragirwo namo mahiũ maraiywo icigo-inĩ itiganĩte muthenya wa ira kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya thayũ kaunti-inĩ ya Meru Charles Kamwibwa. Ngero ici iragerirwo muthenya wa ira kuria andũ erĩ maroragirwo gĩcigo-inĩ kĩa Igembe, angĩ atano maracoka kũragirwo mwena wa Garemara mũhaka-inĩ wa kaunti ya Isiolo riria arĩithia a mahiũ marageragia gũkinyĩra mahiũ mao maria maraiyĩtwo. Na makiria mohiũ 400 nimo maiyĩtwo mwena wa Igembe, mangĩ 200 makĩiywo mwena wa Tigania. Ona mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ kũracokire gũthaganio tharĩko ĩngĩ
itora-inĩ rĩa maili saba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Vũrĩ. Kwa majina anaitwa Kamuivu Charles, mwenyekiti wa amani katika Meru County. Tuko na sikitiko kubwa sana ama sad news. We lost 2 young NPR in the side of Igembe Central through the bandits. Those wale waliiba ng'ombe zaidi ya 400, lakini serikali ilisaidia pia, ilikuja na ikajaribu kugandana na hawa waizi ama bandits, na wakajaribu na vyovyote vile hizo ng'ombe asikuenda, isipokuwa tulikuwa tumepoteza milima, lakini vijana 2 kupitia kwa hiyo bandits. Kama hiyo haikutosha, pia waliingia upande wa Tigania East, ambayo walichukua ng'ombe ya mheshimiwa Mwenda Idhile ambaye anakuanga majority in the Meru County Assembly. Pia wakaenda na ng'ombe zaidi ya 300, na kitu kama mwendo ya saa 4 usiku walikabiliana na NPR wa sehemu ya Ngaremara. Shesheni hakuwe nawe. Honorable Leo Wamuthende Jeru has duly been elected as the member of the National Assembly. Kati ya viti 7 ya ubunge na Senate, yote 7 ilishindwa na broad-based government. If the government must deploy such overwhelming force and financial inducements to influence a single by-election, what does that mean for the credibility of future national elections? Yes, 2027 will come, but let them be informed that Kenya is not Tanzania. Saa hizi ukipata unga imepanda. If the cost of living will go high, it's because of the amount of money that has been utilized in the by-election for Bereno, because the government broke the bank. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ngahĩha iria ireyumĩririe hĩndĩ ithurano nini iria iratabanirio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mũthĩ wa aramithi. Arĩa maranĩirie na metha itũ ya mohoro maugĩte mũtugo wa ateti kũhũthĩra nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũthira, mongereire kuga ũyũ nĩ ũgwati ũrethegea harĩ thayũ wa bũrũri, makĩũria mũtongoria wa bũrũri kũhiũria mũcarica na gũkania ateti kũrera ikundi ici. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ngahĩha icio iria iratumũkire hĩndĩ ya ithurano nini, Akenya maugĩte nyingĩ cia ngahĩha icio iracangĩirwo nĩ ateti harĩa makũmithĩtie ateti gũkorwo makĩhũthĩra nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Eric Kamau, ndĩ mũikari wa Moro ha 20 acres, na kĩndũ kĩrĩa ngĩenda gũkũmithia mbere nĩ mĩũthĩ ĩyo ĩrarĩ na anake acio matiathiaga kũrĩithia ng'ombe kana mbũri, mathiaga kũraga andũ na kũmithia andũ. Anake acio 2027 magakorwo matarĩ kuo tondũ wa mbere ithurano-inĩ icio nĩ cikoragwo na mũtumia ũkuĩte mwana mũnini nĩ athiaga gũthurana. Nĩ gũkoragwo na disability, mũndũ ũtarehota, andũ arĩa matehotaga onao marĩ na kura, na rĩu rĩ kũngĩkorwo nĩ gũkuoneka ngahĩha ta icio matingĩhota kũra, acio rĩu no mahũrĩirwo kũu kana moragĩrwo kũu. Rĩu koguo tũkehoya kũrĩ president witũ, tondũ tũtiũĩ ũngĩ we nĩwe tũĩ, no ũhote gũtwehereria anake acio hĩndĩ ya 2027 tũkenda kĩthurano gĩa thayũ. Maugĩte mũtugo ũyũ ũtangĩkũmithio tene waya kũrera ikundi citarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho iria ingĩhũthĩka gũthoga ithurano ciũkĩte. Tafadhali tubadilishe hiyo nia na tuwe watu wa kufanya siasa mzuri ile iko na amani na ile haina mambo ya furugu wala kuchoma gari ya mtu ama kuharibu kitu ya mtu. Koguo inyuĩ ateti tafadhali mũrĩa mwena wa thirikari kana amwena ũyũ ũngĩ tũrehoya mũtige kũrehe anake acio. Anake acio nĩ maratwĩkĩra guoya mũno. Arĩa manahutio nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona ateti makĩarahũra ikundi cia kũmagitĩra, makiuga matingĩenda ũndũ ta ũcio ũgĩcokera rĩngĩ. Niĩ mwenyewe ndĩ victim wa post election violence, na rĩrĩa ndona ũndũ ta ũcio nĩ hahũkaga na ĩgatũma ririkane maũndũ matarĩ mega, tondũ ona mũtũrĩre wakwa rĩngĩ ingĩthongete kũnene mũno no nĩ ũndũ wa mbara icio takorwo he handũ ndatithirie. Rĩu niĩ rĩrĩa nguona anake makuĩte mĩtĩ ya macembe hakwa nĩ njiguaga ndĩna guoya mũno. Nacio honge cia ũgitĩri nĩ ciorotetwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩronekanaga maabitha makĩgitĩra imwe cia nyanake icio. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja akĩũrio kũrũnga rũhonge rũu. Na ndĩramaka mũno atĩ anake icio nĩo mena mĩũthĩ na nĩo marateng'ania na mahiga na kĩ no thigari irugamite ũguo tarĩ mũbira irorera ndarigwo
twikenya iriku ni no ikanigi andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na githurano kinini gia gicigo kia ubunge kia mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu ni kimwe kiraguciririe urugari munene wa teti munini wa president Professor Kithure Kindiki hamwe na uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua maregetete kuhuthira ithurano icio guthima na icoka ciao cia kiuteti o hamwe na gukurana no koigi wa uteti gitaro-ini giki. Na thutha wa kiama kia UDA kuhotana mwena ucio, riu Professor Kindiki akigia na urugari mweru wa kwihanda thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Sam Njuguna ni aramurika ici. Ithurano nini cia muthe wa kana kiumia-ini kiu ni imwe irerekeirio maitho na njira nene makiria kiria gia giturwa kia ubunge gicigo-ini kia mbere ya Rugongo ikierekerio maitho gukurana no koigi wa kiuteti gitaro-ini gia gatagati ka bururi. I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Mimi niko ndani, wewe uko nje, alafu natuambia ati wewe ati ndio wewe kusema hapa. Hiyo pesa tukule, lakini 27th tumufanye ile aibu ile inafaa ili tupate heshima ya Mumbere na tupate heshima ya Mlima Kenya. Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP hamwe na Kithure Kindiki wa UDA othe makihitahitanira kuonania mayo mao ma kiuteti athathauria maundu ma kiuteti makiuga giki kirari kigeri gia kuonania no koigi gitaro-ini giki. Andu aria mena wira muritu muno ni Kindiki na mwena opposition mundu gwitwo Rigathi Gachagua. Andu acio nao ni maigitwo kigeri kinene muno ni ndo wa siasa cia mbele. Na thutha wa maumirira ma ithurano icio uhotani wa kiama kia UDA ukionekana guikia Professor Kithure Kindiki kinya mbere hari gukorwo ari koigi wa kiuteti kirima-ini. Gure Njamba ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki ni aragire na bargaining power ya gugatuika running mate ya mundu gwitwo William Ruto, especially agithie na mbere gu consolidate kura cia Mount Kenya. Na mundu uria urarucire muno ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, kuona ona agithie guikara thi na ang'ethaniri acio ngi kana na atongoria acio ngi a mung'ethaniro bargaining power ya arari na hau mbere akiaria mbere ya Kalonzo Musyoka mbere aragia ena uritu munene toria arari naguo kana hihi akinegociate na mundu ungi oro wothe. Ni mwerekera ona uhimbiio ni minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku akiuga kuna ithurano ici ni ithengetie nganja cia kiuteti gatagati-ini ka bururi makirio na guthie na mbere ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua na timu yake walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto mchana. I will be very surprised. I will be shocked. I will not understand the people of Mbeere. I would live here in shock. Ona kuri uguo ataramu aya a maundu ma kiuteti makiuga kuri ona thabari ndaya mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Na kio kiama kia DCP na kiria gitongoragio ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni kiracangararire ithurano-ini nini iria iratirihirwo mieri 6 tu thutha wa kurugurio. Kiama giki kirahotanire iturwa 3 cia wodi icigo-ini cia Narok Town kaunti-ini ya Narok, Kariobangi ya Rugongo thiini wa kaunti ino ya Nairobi na wodi ya Kisa East thiini wa kaunti ya Kakamega. Ona icigo-ini ingi ta Magarini mwena wa gicua-ini kiama kiu no kirema theire kura o nyingi aria maritie na methaito ya mohoro maugite riri ni ikinya inene hari ngumo ya Gachagua uria urathimanaga hinya na icoka cia thirikari. Githui wa Wirimu na kiagitariria. Wodi-ini cia Narok Township kaunti-ini ya Narok, Kariobangi North kaunti-ini ya Nairobi na Kisa East kaunti-ini ya Kakamega niguo kiama kia DCP kiria ruri rwakio ni gutukira yukirie uhotani ithurano-ini nini cia MCA. Ugiuka ari mugaru no ria mwahumwe wa teti na muingi ukoretwo kiuga ati mutongoria wake Rigathi Gachagua akoragwo ekireire muno maundu ma gicigo gia gatagati ka bururi.
Kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amepaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura. Icigo-inĩ ingĩ ahũranĩri a DCP nĩ mararũĩte mbara njega ya gĩũteti makĩrĩkĩrĩria namba 2 ta wodi-inĩ ya Purko kaunti-inĩ ya Kajiado, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini gĩcũa-inĩ na mbere ya rũgongo. Ũngĩrora gĩthurano kĩu margin ĩrĩa maracindanire nayo nĩ margin nini mũno. Tũĩ atĩ thirikari nĩ investete mũno a lot of money, a lot of resources, tondũ ntuonire nginya makĩrengera CS Rũkũ athiĩ atware irio kũu make macukuru make mabarabara, maũndũ matekaga before gĩthurano. Rĩrĩ arĩ rĩa mbere kĩama kĩa DCP kũrika ithurano-inĩ nĩ kĩrahũmirie ciama iria maracindanaga nacio ta ODM na makĩria mũno UDA na icoka ciayo cia gĩthirikari. Nĩ tuonete mbeca nyingĩ mũno ikĩhũthĩka cigĩcera thĩinĩ wa Mbele constituency, andũ makaheo mbeca nĩgetha mathure mũndũ wa thirikari, no tũngĩrora wega gĩthurano kĩu kĩrarĩ kĩa one man against the government of Kenya. Mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua akoretwo agĩtĩtĩrithia bata wa gũthikĩrĩria mũingĩ na kwaya gũkorwo gũthikĩrĩria gũkũ nĩkuo kũhete kĩama gĩake hinya ũyũ, na thengia ya kwaga kũiyũkia ũhotani kũrĩa aratanyĩtwo na njĩra nene, arerĩkana gũthiĩ na mbere na gũkorwo na uge mũnene ũteti-inĩ wa Kenya. Gachagua nĩwe kingpin wa kĩrĩma, tondũ ũngĩrora Gachagua thikũ icio arathire kũu nĩ thikũ nini mũno, na the minimal resources thirikari nĩũronaga mararĩ na ndege ta 20 iria marahũthagĩra gũ campaign kũu, koguo no kuga it was a very good push, tondũ ũronire margin ĩyo nĩ margin nini mũno thirikari ĩcindĩte nayo. Koguo nĩ kũmaanisha tũngĩrarĩ na resources ta iria mararĩ nacio wa Munyoro gĩtĩ kĩu nĩ mangĩroire. Ona thaa ici Rigathi Gachagua noe kingpin thĩinĩ wa Mount Kenya, na gwakinya 2027 nĩ tũgathura thirikari ĩrĩa ĩgatũthikĩrĩria, thirikari ĩrĩa ĩgacoka ĩũke ĩrehe ũiganania. Handũ-inĩ ha Inoro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inoro rũcinĩ. Maobitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ arĩa marakuruhanio na njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mũrutwo wa mĩaka 22. Jacqueline Waruguru ũrĩa ũrathomagĩra college ĩmwe mwena wa Embu orire kwa ihinda na mwĩrĩ wake ũracokire kuonekana ũtetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa mwena wa Giriambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Na mũnene wa borithi mwena ũcio Johnson Wachira augĩte ekwĩrwo aya nĩ megũteithĩrĩria na ũthuthuria rĩrĩ famĩlĩ ĩthiĩte na mbere na gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũrarũmanĩrĩra na ici. Mundu athire na bagute mathara ona no kangite irathi na kuu kianda enda kumenya ni ndu ikira ni mwere amaka muno na nagwire te kiongo kibuturitwe njuire bio ndenjare bari muthenya wa Jumamosi mathaini ma hwaini tariki 22 mweri-inĩ wa 11 rĩrĩa mwĩrĩ wa Jacqueline Waruguru kathuri wa mĩaka 22 wakorirwo ukionekana utiganĩirio mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Giriambu thutha wa gũkorwo andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ ithe wake niwe Moses Kiura nĩ makoretwo makĩmwetha gwa kavinda ka kiumia kimwe thutha wa gukorwo orite tariki 13 mweri-inĩ wa 11 na kuvura rivoti kuri mbuto ya borithi. Huyu mwili ulikuja kutambuliwa baadaye kwamba ni ule wa Jacqueline Waruguru Kadhuli, msichana wa miaka 22 ambaye alipotea kulingana na baba yake kuanzia tarehe 16 mwezi wa Novemba mwaka huu. Thutha wa mwĩrĩ ũko na gucoka gũtwarwo thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Kĩrũgũya, mwĩrĩ ũyũ warĩ ũthũkangĩtio na njĩra nene gũkũ postmortem ĩkĩonania nĩ arĩ arutĩtwo guoko gwake hamwe na gũkorwo arutĩtwo nyondo o hamwe na gũkorwo athũkangĩtio kĩongo gĩake na njĩra nene. Ũyũ nĩ mũthũrimi wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Kĩrũgũya. Dr. Peter William, findings kwamba alifariki juu ya asphyxiation due to strangulation, lakini isipokuwa hiyo kulikuwa na other findings. Ni kuna mambo kama mkono wake bado hujapatikana hadi saizi, mkono wake wa kulia pamoja na ile inaitwa collarbone upande huo. Pia titi lake la kulia pia tuliweza kulipata. The body was decomposed and unfortunately kichwa ilikuwa skeleton. It was already skeletonized. Na kuona Jacqueline arĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere thĩinĩ wa college ya Embu hĩndĩ ya mathiko make thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Kamagambo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, njũragano nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkomithio na njĩra nene nĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru ĩno, arutwo, andũ a nyũmba yake hamwe na kanitha, gũkũ makiuga nĩ mekwenda kĩvoto kĩa Jacqueline gĩkorwo gĩkĩonekana. No ajoinile Embu College thĩinĩ wa course ĩtagwo Human Resource Management. Nĩ ngũhoya ta mũrutwo aciari tu magatuhoyagĩra kuri maundu metagirwo no ni ndirerire Ngai, this is urgent.
o tu wa gwetererwo. Na kuringana na komanda wa mbuto ya bũrũri thĩinĩ wa kaunti nini ya Gĩcũgũ nĩwe Johnson Wachira, andũ athatũ nĩ maikĩtio ngono kwa ihinda rĩrĩ, ũmwe akiuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Rũnyenje kaunti ya Embu, o vamwe na ekwĩrwo angĩ erĩ kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩamũtogo. Kushika vijana watatu ambao wako kwa cells hapa kwetu. Okay, hawa vijana watatu kuna yule alishikiwa area ya Runyenjes Embu, kuna wengine wawili walishikiwa area ya Kĩamũtogo ambao ni wakanji kwa area ya Kĩamũtogo. Ngiriboti Noro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na ja ya bũrũri nĩ atĩ thirikari ya President wa America Donald Trump nĩ ĩrũgamĩtie matua o mothe megiĩ kũhe mwĩgitio raia mabũrũri mangĩ. Ikinya rĩrĩ nĩ kũrũmĩrĩra kũrathwo kwa maobitha erĩ a ũrangĩri mũciĩ wa Washington DC, makinya manini kuma thingira-inĩ wa iregi wa White House. Obitha mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũthami bũrũri-inĩ ũcio Joseph Eldo augĩte mekwamba kũrũgamia watho wa Trump wa kũhamũrithia thami nginyagia mambe mathũrime raia arĩa marĩ kũu na kuma nja bũrũri. Mwerekero ũyũ ũrokire mathaa manini thutha wa Trump kũruta watho wa kũhotomia ũheani wa mwĩgitio kũrĩ athamia kuma mabũrũri marĩa marakũra. Hamwe na makinya mangĩ Trump anĩrĩire nĩ kũhamũrithia thami kĩmumu arĩa maingĩrire Amerika mũgarũ na watho, ũndũ ũmwe na kũnina ũheani wa ũraiya kũrĩ arĩa maciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Riboti ĩyo ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, nĩ ndĩ cihandĩte wega thaa 1:20 nĩ thaa 1:20 nĩ mĩtambo ya Inoro FM. Harĩ rwĩmbo ndĩretha rwĩtagwo rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma. Tũthomithanie nĩ rwa Makibi James, ngwĩhoka ndaruona nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka nĩgetha Makibi tũkĩigue he bata gũthomithania ũhoro wa ma. Ndiraruona reke nyambe thake rũrũ hanini nĩgetha njĩte mũhotani tũcoke tũigue ũhoro wa kwaria ũhoro wa ma. Halo? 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 Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno mwarimũ mũtwe. Ndĩraria na Steven Gĩcure wa Macharia. Nĩwe ũcio. Steven Gĩcure wa Macharia eko. Thaa ici ndĩ gũkũ Machakos kũndũ gwĩtagwo Joska. Wĩ Joska? Ndĩ Joska. No handũ hetagwo Mũtaria no gwitũ nĩ Kangema. Atĩ wĩ Mũtaria thaa ici? Joska haha o haha mara haha. Haha mara between Joska na Mara. Rĩu rĩ etagwo Mũtaria. Atĩ kwanyu nĩ Kangema? Gwitũ nĩ Kangema. Kangema gũtirĩ handũ itoĩ? Gwĩtagwo Kĩirathe. Kĩirathe ndĩmĩũĩ yothe. Kĩirathe nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Kansora Barũ? Kansora Barũ nĩ my cousin mena Dr. Mũragũri. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ haca tondũ mũhotani wa mbere aumire Kakĩhoya na rĩu we wauma Kangema. Hau Kĩirathe andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Gacure wa Macharia wa Athabu. Atĩ? Gacure wa Macharia wa Athabu. Macharia wa Athabu nĩ ũmũĩ? Ũcio nĩ my father. Mwangi wa Karanja nĩ ũmũĩ? Karanja nĩ my brother. Fundi? We ona ndirĩ ndetĩra mũndũ ngamũkuhĩrĩria ũguo rĩu we wĩtagwo Gacure wa Macharia wa Athabu?
Ayayayaya nä ndakena må no rä u å geririe å rä gå kå Nairobi tondå Karanja nä njå ä nä bundi wa icicio rä we wathiä å ä kaga atä a Ye ngoragwo ndä må tari wa mathabu wä accountant yes na nä kä itarakå menya tondå nä tangä agä irwo nä gå korwo ngå ä tondå thuo nä ndä må ä nä niä må nini kwao nä ndakena må no Ngai akå rathime å ingä rire rä rä u å kinyire haha Chris rä ingä rire o rä u mwarä kania na Wandaro oro rä u thaici na rä u nä wahotana 100,000 nä å rorete thimå yaku ciĩho nĩ ciaingĩra nĩ ũrorete thimũ yaku teka atĩrĩrĩ ta geithania Afrika ũgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ ngwamba kũgeithia andũ othe a gũkũ Mũtaria mũno makĩria ACK Center Andũ Mũtaria yes njoke ngeithie bamĩrĩ itũ ya Macharia wa Athabu na bamĩrĩ yothe ya Mbuthi ĩtongoretio nĩ Kansũra Mbaro na ndagĩtarĩ Mũragũri yes mere mathikĩrĩrie Inoro na ũndũ ũyũ nĩ wa ma mũno nĩ wega mũno mũno na nĩ ndakena mũno tondũ kĩũndũ ta kĩu ti ta nĩ ndakĩona nĩ ma mwarimũ mũcwe asante sana Mbuthi athire kũ Mbuthia nĩ mwarimũ gũkũ Nairobi rĩu nĩ wega mũno yes asante sana bata kwaragio horo wa ma nĩ ũndũ wa makia mũno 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 rĩu mũndũ ndĩramenya andũ ao ta Karanja nĩ mũndũ mwega mũno thuo nake akuagĩra harĩa Kangĩma by the way rĩu ciatigara ndagĩka 30 minutes thutha wa ndagĩka 30 nĩguo ngũĩtanĩra ciringi $500,000 ti wega gũkiuga no narĩ korwo mama Gacure wa Macharia wa Athabu nĩwe warĩa $500,000 na nĩ waigua gerio ro rĩu nĩguo akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo Changamkia Chris rĩu nawe no nyende ũchangamkie Chris ngwĩtĩre ciringi $500,000 thutha wa ndagĩka 30 oya thimũ yaku hihinya *236 oya thimũ yaku hana tarĩ kũhũra ũrahũra ũhihinye *236 *2 hash harĩa ũhũragĩra *236 *2 hash hana tarĩ rĩu kũhũra ũrahũra hana tarĩ kũhũra ũrahũra cokia kĩũria kĩa mbere menyana na Inoro wega warĩkia kũmenyana na Inoro nĩ ũgũthiĩ ũguo nginya wĩkĩre pini harĩa ũrĩkĩrĩra pini nĩ warengwo ciringi 100 na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw rwĩmbo rũu ndetio nĩ mũndũ wĩtagwo Wandaro na Wandaro nĩ mũkũrinũ na nĩ akũrinũ arĩa marĩ ũma mũingĩ mũno mũtungatĩri na njĩra atĩ athikagĩrĩria rwĩmbo rũrũ akaigua tarĩ rwa gospel atĩ ona rũrũ no rũinwo kanitha ya kũrinũ ya Wandaro tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũtigairĩ Makivi James rwĩtagwo rekei tũthomithanie na uru uri onge ni kwega inani ejuge ndi mwega riria kururite nitwemenyeririe ogeria maundu ni wega kugoria kuri niguo tuteithanie rekei tuthomithanie kwaria ũhoro wa ma okoragwe kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega rata tukoiga nĩ kwega tukorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega Tunganire na rũigwa imbĩte mwĩrĩ wothe ebona ngĩamba kũgega ona nĩ arigĩte
Kuria kuhana atia mundu anjerire ni kwega ende wahuritwo ni mombu ego cio ngiwaga rekei tuthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwe kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Mutheke muthenyongi nyina wa mugeci atandĩkĩtwo nĩ mũrũme akaremwo nĩ kwaria acemania na kamande kĩwaĩ-inĩ akiura aria wa mugeci nĩ atĩa mwĩrire ndĩ mwega rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Tungana na kanyuĩra ena maceng'era ndarora mwena na mwena kabeirwo ta mũici kĩmũria rĩu atĩa mũndũ anjerire ti kũru kĩnjĩrano njarwara rĩa na bengo irĩ moko rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Mundu angĩkwĩrwo aigaga nĩ kwega korona mundu angĩrwara aigaga nĩ kwega korona mundu ena thĩna aigaga nĩ kwega ona rĩrĩa kwĩna ng'aragu tugaga no kwega rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Mwarata ke maica mamuthi rekei twaragie gĩtaũ nĩguo tũteithanie tũgerie gũcokia wendani ũrĩa warĩo tene gĩkũyũ kiugaga kũira nguraro nĩ kũinĩrwo rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Tũteithanagie no ũraigua Jimmy Komo wĩ hau Kiambu mũthuri mũtumia nawe mwanake mũirĩtu ũngĩgeithio nĩ mũndũ no korwo wĩna thĩna tiga kũmwĩra nĩ kwega mwĩre ti gũtheke na mũhe mathĩna maku ndũgakue wĩroreirwo rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega.
Yes, rwimbo rwega muno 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 na rwimbo ruru rwetio ni mundu gwitwo Wandaro ni wa kanitha Wandaro kanitha yao ni tikiritie rwimbo ruru tondu ma ni rwimbo rwega. Good morning, thaa 3:34 kimia kiu kiragithirire ni ndirakorirwo ngianirira ati ni ndirarugama gutongoria bururi uyu na hari andu manjetire kuma na hari Kirinyaga makinjira ni mona wega muno no ni undu wa bata muno na ni metikira ngorwo ngitongoria no magikinjira riu tondu horo cio ni urenda kwario wega ingikorwo njikaire wega no ndimatumire kanyamo nigetha makihote gukorwo ni maragia na ihinda iraihu ria kwaririria uria tugukorwo tugithie na mbere na ndeto ikoragwo igithio guo ni wega ngiugia atiriri turia tukwaritie na Wandaro kuri karima getagwo Murima Hills na kuringana na uria nginya ndirona riu ngatheti-ini ya The Standard na ungikorwo wina ngatheti ya The Standard itathikarathi ga gatatu ni handikitwo New Investors Eye Kware Minerals. Bururi uyu wina minerals nyingi muno ingi nginya ringi tutoi na imwe ciacio ni ta iria iri karima-ini gaka iratwika ni cia trilioni ni cia trilioni 8.1 na president anatwirire ni akuhuthira trilioni 5 bururi uyu ukorwo ni wagaruka no korwo uhana ta mabururi maria mangi ingikorwo ni 8 kai karima gaka gatangioyo kaneo Muchaina cokerwo atiriri turikaga mathabu we waka barabara teno ya milioni 170 tukarutithania wake bururi ugucia wake demu 300 demu nene 300 karima gaka ndirona no gatuteithie gaka tutaguthie gukomba handu hangi karima gaka no gatuteithie tutaguthie gukomba handu hangi ungiko hari rwimbo uiguaga fiu ni rugukenagia na ukaigua rwimbo ru ni ruo rutumaga uigue ine wacanjamuka ni ruo ndirenda unjitire unjire riu mahinda-ini maya nigetha nani ngorwo ngiruthaka ruria kuringana ruria rugukenagia muno ni ruo ndirenda ukorwo kinjira kugerera 22989 na ni ngukorwo ngiruthaka nigetha tumenye a Kenya makoragwo makienda atia ciatigara ndagika 19 thutha wa ndagika 19 niguo nie ngugwitira we ugukorwo kana niguo ngukugemeria Christmas no niwe ugukorwo riu tunyitanire na Inooro nigetha ugikorwo ugitwira umioya atia urenda atia kana maundu mahana atia ni ugucokia ciuria wacokia ciuria ni ukuingira thiini wa draw na waingira thiini wa draw hatari nganja wahota gukorwo niwe muhotani undu uria wamakia muno ni ati muhotani ucio ndiramumenya no andu othe gutire mundu itoya andu ayangi riu undu uria fani ni ati we ndikimui no ni wakuria gwitu mwena wa Kangima hi ucio ngiakuma ko ndahota kuma kuri uri oya thimu yaku ni ciringi $500,000 hatire nganja na ndiretanira mundu wothe akiguaga $500,000 na ndio kana ningota gutuma icio tondu ni ikuiganira thimu-ini gutumira 150 tondu itigithia makiria ma 150 no niguona uria computer kunjira yanjira yahota kunjira ndikuhota gutuma ni ngutigira ari angi me iguru riakwa makoro magituma no ni ngucoka ngucerere hari gukorwo star uthie hari huragira star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia ciuria riu wakinya haria ndirakwira haria hagwikira pini wekira riu weterere ni thaa 3:38 rwimbo ruru reke njitikire ni rungenagia muno ndereirwo ni mwarimu witagwo Kevo ni mwarimu wa githungu kuria OLC Mugoiri Girls High School ni mundu uiritricha muno na ni ari ania for music ni aiguaga rwimbo rwega niwe wanjiriire ruru Joyce wa mama ndani ya Witton Studio
rwetagwo nai ciaku Otirio de muero kiuga tigano maria danero tirore ora kienda na yenya imahiga ne pesa nai ciaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda itiga kore rurimi nai ciaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda ikaende sana Bosia kwa hindi ko hutagia goro na wathaitha tuhe mweke tunanene kwa twarakire na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda itiga kure rurimi nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda ikaende sana Jerry Wauchi Salimia Jackie Washira Ariokore Akirinyaga County Roro na detio ni siro wa ciana ari kore Kianyaga Tokona tawana mwega wangu koninira mathina mabesa na mamesiria indiende kichwa ngumu Kodoragwo na nawone atendiende chui hore deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda itiga kure rurimi nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda ikaende sana na ndienda kuona Joyce wa mama tondu reke njitikire ni mundu itutae twacamania no nyende tucamanie nyambe njiguo ria aragia undu urauga nai di kwenda Seranero danarero semaona cia maheni kohenio enetio maige okinya kimenyera ogwatiga gwetigera okijiro rio bagite ona koro no kohenia ihenia tuiganire nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda itiga kure rurimi nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda ikaende sana Nikuhata mweke mwega ujiri ure wothe urenda no nyambe kuhemuka na iduka cia wendo haria nginyetio ni wendo ona ndingenda gwiciria ona Ngai ni anyendete ikuna tendio muoyo nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda itiga kure rurimi nai ciaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda ikaende sana Cheroga wado ni rwimbo rwega muno rwitagwo nai ciaku 22989 hau niho ndinaruta rwimbo ruria nawe urathie na mbere na kunjirira ruria rugukenagia muno ruria uiguaga ati niruo rugukenagia muno makiria taro rwitagwo nai ciaku ruinetwo ni Joyce wa mama idaritari haraya no nguthaka rungi rwitagwo Care rungenagia muno ruinetwo ni mundu turuta wira nake guku witagwo Joy wa Macharia ti mundu rumia kwendwo wa murorogwo kona mundu hana Care ati ona gutire in fact mundu rume ni Care no ti kumurona ati agandu ati agagithuri no agiko ni muigirire rwimbo ru rungenagia muno tondu muonere ni urathio gicenjagia wa maundu no gikorwo mundu ni Care ni ngukorwo ngiruthaka thaa 4:43 good morning ndagika ni 12 njitanire mbia riu ni ciringi nuthu milioni na next weekend ni milioni 1 hau ni wega ngwirire ni kumenya inoro umioya atia
ni turenda gukorwo tugika ni twthuthuria turakorwo tugika krisi ino na ngai kwira ugichangamukire krisi tari mundu uria ndakorwo ngitira gwitwo Gacure mutumia uria jeteire nake ugwitwo Nancy Wanjiku acio ni marakungwira krisi na njira njega riu nake uria gwitira ni njira njega makiria riu haha ri ndukimenyane na ithui Inoro ndoinye thimu yaku star 236 star 2 hash ni ukurio kiuria worio kiuria thie na mbere ni ukurengwo ciringi 100 wikire pini weterere thutha wa ndagika riu 11 bururi wothe ukiguaga nigetha toguo ndetira mundu ugwitwo Gacure Steven Gacure wa Macharia wa Athabu nawe hi no ukinyirwo ni ihinda ngorwo ngigwitira na by the way haria kangima hau niho thuo wa Athabu akuagira na taxi yake ni ya muthemba wa pickup na hau noho hari mundu ugwitwo Alpha Butchery hau Alpha Butchery ni hari mwanake witagwo John andikitwo ni gitonga kia kuria mwena ni itonga ide cia kuria mwena wa Rwathia gitonga gitagwo Kariuki nigenaga muno ni Kariuki tondu watho wa Buciri iyo ni ati John yarenga nyama ihindi ukarionere mucii riu John ni arengaga nyama akamenyita oguo ukamenya ni wagwira nduri ihindi uricoka guthie kumenya wakinya mucii ini uyati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gia kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara ohaha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kwihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Citizen Duca, the home of discount. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mweri-ini uyu wa Black November Naivas Kikwetu 2025 mari muhari-ini wa mbere hari gugutuga na gukuhonokeria mbeca ciaku unyiheirie thogora na gicunje kia nginyagia 60% kuri makiria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingi nyingi cia electronics na wagura indo supermarket-ini cia Naivas ukaingirio draw-ini haria wina mweke munene wa kwihotanira iheo mwaki o kiumia na o mweri tikira gutigwo na thutha mweri-ini wa Black November amu wina mweke mwega wa gutwika mwene ngari kana boda eka shopping yaku Naivas iria ihakuhe nawe utwike muhotani na uhonokie gicunje kia nginyagia 60% kia mbeca ciaku. Naivas saves you money. Neruo ndakwira rwitagwo mudrume kea rwitagwo kea no nyendi ruthikiririe wega uigue uria maundu mahana tondu maundu ni mathia magicenjagia by the way no riu mudrume ni uria no hoti rwimbo ruru ngenagia muno ucoke uigue mugambo uinite rwimbo ruru wa Joy wa Macharia na kweli ni kuria andu aini riu thutha wa rwimbo ruru ni uguo igukorwo igikinya kindu na 55 na ni njitanire ciringi $500,000 koguo hena ndagika 7 cia kumenyana na Inoro
Inoro ukumenyana nayo atia ukuoya thimu yaku uthie tari kuhura urahura tari yakwa nyite nita kuhura ndirahura hau niho kuhinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash hinya ga kuhura riu hura riu ni uguthio ugicokagia ciuria ni ugukorwo ni ukwirwo riu ni waekera pini gana rimwe kuma hau riu ugieterere krisi ha ni guchangamkia krisi thutha wa ndagika 6 na hindo noguo ndira kumenyithia hi ni kwirirageria guthie ni tariu katadi ndathie na ni ndirirageria na tiga hihi ni hinya muru no thie kata Dubai ni thiete na Dubai riria ndathire ngeingira nyumba itagwo Burj Khalifa. Burj Khalifa niyo nyumba iria ndaihu muno thiine wa thi. Burj Khalifa ungitua kuingira ni ukuingira floor no uthie floor ya 123 124 kana ya 148 kana ya 152 kuringana na uhoti waku na ni kundu kwega muno no ni kuri hindi ungithie kwanja riu urenda guthie floor ya iyo ya 123 tondu iyo ni wekirithi riu muno ungithie wi mugeni ukore kwina raini ingi nene atia ni ona ndungienda tondu ni raini kuneneha riu andu tare metagwo view travel ni makwiraga mahinda maya timo mega ma gucera ku Dubai ni kuri maundu maingi muno tariu ni kuri kundu gwitagwo Miracle Garden mahua mange mahandagwo ringi ugakora ringi hihi ukerwo uguo gutiri andu moyo na moyo thi othe tandu metagwo view travel ona wenda guthie Masai Mara ni makwiraga mahinda-ini maya timo mega mundu anathi Masai Mara ni gukora kaheho gaceke muno magakwira tiga ni ugathi hindi na njira nguhi ndenda gukwira view travel namba yao ni 0703 254254 makubangire rugendo rwega 0703254254 kumenyithagia kwina ngari ingigukua taxi na iria ingi sina matereba mena wigiriku izine Wigo thie thini wa Play Store kana App Store wa download app ya Wigo ni ugukorwo uteithikite muno muthenya wa muthi ni weekend andu maragura indo riu mundu aikaire nyumba ta download app ya Citizen Duka na ni ukuona ukugura indo supermarket uikaire nyumba kiria giothe ukwenda ucoke ureherwo na ciringi 200 ni nduthi muruti wa wira wa thirikari nawe kwina My Mobi ni kuheaga ngombo niyo yitagwo emergency loan oya thimo yako star 531 hash urumirire mitaratara. Kenya mpya nesiake, oro dale kero to koro
Rabuito. Ngeithagia kabesa muno. Rĩrĩa mwĩrĩ ũkahoha wambie gwĩtia. Hello. Kwerwo atia? Wĩ mwega? Wega bio. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga ũnyitithanie na Josephat Mũtugi Maina. Nĩ woyo. Josephat Mũtugi Maina wĩ mwega? Ndĩ mwega bio. Josephat Mũtugi Maina wĩ kũ? Ndĩ mwena wa South Gariama. Wĩ Gariama? South Gariama? Mwea. Kĩrĩnyaga? Wĩ itũra rĩrĩkũ? Ndĩ itũra rĩa South Gariama kũndũ gwĩtagwo Itangi. Itangi? Hau Itangi-inĩ andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũtugi. Mũtugi? Mũtugi ũrĩa wĩkaga atĩa? Agũraga mũgũka. Mũturi wa mũgũka? Mũtugi. Mũtugi wa mũgũka? Rĩu mũtugi wa mũgũka ũrakinyia atĩa kiro mahinda-inĩ maya? Thaa ici tondũ ndĩ thoko ũrakinyia 500. Kiro? Kiro. Wĩ thoko kũ? PI. Wĩ PI ĩrĩa ya Embu? Hau hakoragwo na probox nyingĩ piũ? Hau. Nĩho rĩ? Tamaka ũchangamkire thaa cigana? Ngũingĩrĩte thinacara. Ndageria rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ndacoka ndageria ndagĩka ĩno ndĩ haha thoko. Tamaka Mũtugi nĩ wahotana ciringi $500,000. Thank you. May God bless you. Mũtugi. Mbeca ciaku ndikũhota gũgũikĩria tondũ nĩ nyingĩ. No kũngĩgatuka nĩ ũgũkorwo waikĩrio. Nĩ thengio. Na no kinya njoke ngwethe. Nĩguo Ngai arathima Inoro. Nĩ nguoya namba yaku rĩu. Nĩgetha njoke geithia andũ aigana ona Josephat. Ũgeithia andũ aigana ona. Okay, ngwenda kũgeithia my wife. Mũciĩ. Mũciĩ kũ? Mũciĩ o gũkũ tũikaraga nake no nyĩ ndĩ wĩra-inĩ. No nĩ ngũmũtigĩte mũciĩ. Ndĩmũgeithie na njoke ngeithie my mom. Yes. Na my dad. Na brother ciakwa. Nĩ wega mũno Mũtugi. Nĩguo. Itoĩ kũrĩa tũngĩcemania no tũgĩcemania na hau wauma wĩra. Nĩguo. Nĩ tũkũbangana tondũ Chris no kinya ũkĩgũre kanyamũ. Nĩguo, thank you. Nĩ harĩ kanyama kega na hau? Tuo tũmĩkawa twĩ haha twĩ tũnyama twega. Ndigagĩũka tũchangamũkĩre Chris. Sawa, thank you. Asante sana. Ũcio nĩwe wamba wahotana ũmũthĩ ciringi $500,000. Wikendi ĩno ĩroka hena ciringi $1,000,000. Ũcio etagwo Josephat Mũtugi wa Maina. Noyo nĩ mwendia wa mũgũka. Endagia mũgũka kũrĩa mwena wa kana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Good morning na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩnyitanĩra nawe na Ngai akorwo agĩkũrathima. Tũkũigua oro rũrũ tondũ nĩruo rũrakĩrĩka. Rũrũ rwĩtagwo Kea oro hanini. Kuma hau rĩu nĩ tũgũcoka gũtigĩre ikinya rĩu rĩngĩ. One lady guitar. Mondoro meti pesa na gemari kenane aya matora timu moya gasuma. Kono gyare mohe tuheire mosifi mueno gashoko kaigwa Kenya mpione siake. Gashoko kaigwa Kenya mpione siake. Koro dale kero to koro geno wabia ni edingia ko
rũgoma rũu rwĩtagwo mũndũrũme kĩa kana kĩa rwĩmbo rwega mũno mũno na Joy wa Macharia hau nĩ ainĩte rũgatũkinyithia wega cihandĩte thaa 4 neno nĩ mĩtambo ya Inoro FM. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4. Andũ matanyihire 7 nĩ moragĩtwo na magana ma mahiũ makaiyo icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Meru na mũhaka wa kaunti ya Isiolo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya thayũ kaunti-inĩ ĩyo Charles Kamwibua, ngero ici iragerirwo mũthenya wa ira. Andũ erĩ maratharĩkĩirwo na kũragwo marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Igembe, rĩrĩa angĩ 5 maroragĩirwo itũra-inĩ rĩa Ngarimara mũhaka-inĩ wa Isiolo. Nditimũrano irambĩrĩirie rĩrĩa arĩithi marenyeragia ekinaĩ arĩa maraiyĩte ũhiũ wao. Makĩria ma mahiũ 400 maraiyirwo mwena wa Igembe na mangĩ 200 makĩiywo mwena wa Tigania. Na mathaa-inĩ ma hwainĩ nĩ kũrathaganirio o rĩngĩ tharĩko ĩngĩ itũra-inĩ rĩa Maili Saba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Vũũrĩ. Kwa majina naitwa Kamwibua Charles, mwenyekiti wa amani katika Meru County. Tuko na sikitiko kubwa sana ama sad news. We lost 2 young NPR in the side of Igembe Central through the bandits. Those wale waliiba ng'ombe zaidi ya 400, lakini serikali ilisaidia pia, ilikuja na ikajaribu kugandana na hawa waizi ama bandits na wakajaribu na vyovyote vile hizo ng'ombe asikuenda, isipokuwa tulikuwa tumepoteza milima. Lakini vijana 2 kupitia kwa hiyo bandits. Kama hiyo haikutosha, pia waliingia upande wa Tigania East ambayo walichukua ng'ombe ya mheshimiwa Mwenda Idhile ambaye anakuanga majority in the Meru County Assembly. Pia wakaenda na ng'ombe zaidi ya 300 na kitu kama mwendo ya saa 4 usiku walikabiliana na NPR wa sehemu ya Ngaremara. Rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩru mũkĩrũku wa njohi na ndawa cia kũrebia na kada nĩ rwambĩkĩte mũgũrũrio wa kũhĩtana na wongerereku wa indo cia kũrebia ũndũ ũmwe na kemiko mũhĩrĩga wa ethanol ĩrĩa ĩhũthĩkaga ũthondeki-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria rũhonge-inĩ rũrũ Simon Mwangi, mũgũrũrio ũyũ wambĩtie kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa marahĩtana na ekũĩrwo erĩ ng'ũ arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ ya njohi cia maigĩrĩra na mũno makĩria kemiko ya ethanol. Mwangi augĩte rĩrĩ mambura ma thigũkũ marambĩrĩria na kada nĩ kũgacĩrithia birigiceni matũra-inĩ ngũrani. Acting on intelligence reports, kada has conducted a multi-agency operation within Uasin Gishu County. We were in hot pursuit of 2 well-known notorious counterfeiters who escaped during our operation, but this operation comes hot in the wake of another one that was conducted within the county yesterday, where over 400 liters of ethanol, industrial ethanol, were nabbed. This serves as a wake-up call to the public. Always keep us informed should they come across any suspicious activity, and especially now that we are going to the festivities. And we are also issuing a warning to the people who are engaged in this business that it is not going to be business as usual. We are heightening our operations across the country, especially now that you're going to festivities, and we will be conducting multi-agency-led operations spontaneously. And we urge the public to also volunteer information so that we safeguard our children. Ja ya bũrũri nĩ atĩ makiri na makiri ma ndege mũhĩrĩga wa Airbus nĩ irũgamĩtio wĩra thutha wa mĩtambo yacio ya kompyuta gũkorwo ĩna thĩna. Ndege 6,000 mũthemba wa A320 nĩcio ihutĩtio rĩu igĩtanywo kũrũngwo mĩtambo ĩyo mbere ya ciĩtĩkĩrĩtio kũmbũka rĩngĩ. Na nĩ thĩna ũcũngĩrĩire thia mũnene wa thabarĩ cia ndege thĩinĩ wa thĩ. Rũhonge rũrĩa rũramataga ũkui wa ndege Ngeretha rugĩte ti thĩna mũnene na nĩ igũcokereria ica ikuhĩ. Kambuni ya Airbus yugĩte thĩna ũyũ wamenyekanire thutha wa ndege ĩmwe ĩrĩa yombũkaga gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Mexico gũte mĩtambo. Kwa mũnyaka nĩ yahotire kũmba ona gũtuĩka andũ matanyihĩire 15 nĩ magurarire. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 5 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.
Inoro Oroshine, Nudo wa mohoro maya magi maigi, o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.